Kĩhikio ndĩ nake. Halima rĩ niwe twarĩ ndugu. We ukendana na Muithiramu? Ĩni. Na ti ũmwe. Aca. Tondũ marĩ acio na nĩega gũkĩra Gĩkũyũ Kenya. Gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ andũ acio ona ndirĩ ndakĩona. Tondũ Halima mwendania nake kũ? Halima rĩ ekire ũguo ĩ. Nĩigua mbũrĩri. Arĩ mbũrĩri cia kũnyua. Nyanyuaga njohi. Nawe nĩ ũranyua? Na niĩ ndĩranyua. Rĩu tũkĩgĩa ndũgũ nao nake na Halima. Halima twagĩa ndũgũ rĩ nĩokaga na mbimba agoka na angĩ metagwo Amina. Rĩu tũngĩakomire nake ũkinye handũ nĩ ena kahinda athiaga akanengere kĩ. Nĩ mwahikanĩtie nake? Aca. Mwarĩ ndũgũ? Nĩ ũrĩa andũ mũkagĩa ndũgũ na Muithiramu. Rĩu rĩ we rĩ mwĩ ndũgũ nake rĩ akinywo nĩ kahinda gake ka mweri rĩ anjĩtagĩra ũmwe wao na twaraga gĩtanda kĩu. Nawe nĩ ũkwanũra? Kũrĩa karĩ gũcimba ĩno kandera. Ndwagĩkenagio nĩ ũhoro ũcio mũno? Ndũraigua ona twathiĩ na ũyũ rĩ rũciũ ngamwĩra atĩ na karege cinacania Amina unataka akandehera na ndikũrĩa atarĩ hau. Njohi na aiki nĩ ikuonetie rũkũngũ? Niĩ njohi harĩa aiki nĩkĩo ũtaragweta kaĩ aiki matakuonetie rũkũngũ? Nĩ maingagĩra hau thĩinĩ. Waigua njohi ukamenya Muhiki ha. Hau thĩinĩ. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩrũngara. Ũyũ nĩ mwaka wa mwanya mũno tũrahoya atĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtũikia mbere na maũndũ maitũ megũthiĩ makĩrũngaraga nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũra nyamũkĩre mũkwa imwe kumagia mũkawa wa Golden Palm na ngwĩra Golden Palm ũrĩ ũkahone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga megiĩ Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ ma gũgũkenia. Rĩmwe nĩ tũthikagĩria ng'ano cia andũ othe na ngwĩra gũkũ nokuo tũtaga gũthikĩria andũ othe na njĩra ya kĩhoto tũkamathikĩria na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa ekwenda tũtekũma judge. Njugaga we are only the positive family ĩtagwo the Morio family na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngwĩra ũgĩkora mũndũ ũraruma na gũkũmenya ũcio ti witũ nĩ kũhĩtũka ekũhĩtũkaga tondũ mũndũ wothe nĩ arĩ opinion ciake na aheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa kwĩna kwagĩrĩire. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ wega ngũrikane nĩ tũkorwo na partners aitũ twendete mũno. Wa mbere nĩ Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop but you are not able to develop because of money challenges or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na number 2 ni tuna Terrain Africa Properties Limited. We are going to get in tukurathima ja tondũ huku nĩkuo kwanyu. Turathimaga thĩinĩ. Yes. All right. Mũgũnda nĩ mũirige na nĩguo ũyũ wakĩirigwo nĩ twakĩingĩra. Rĩu uma virgin nĩ twa break rĩu. Twahoya tuike wa kĩrathimo kũrĩa mekwĩigithia. Jehova na remetua thĩinĩ wa project yo mwathani twa ũrathima
utuike wa kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na Roho Mutheru. Amen. Utuike wa kirathimo ugie kiva ugie na kiva in Jesus name. Amen. Thank you so much gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Umuthi ndacerwo ni mugeni muthuri murata wi haha uguo ninju ni mukumenya wi muhoro. Ndi muhoro. Kwiragwo wathie kuna uma kundukana tungane nao. Andu ithuĩ nĩ tũkũranaga bunda ndigiri na mwaganu. Nĩ harĩ ngũrani ya bunda ndigiri na mwaganu. Haya, ndigiri nĩ kĩ? Ndigiri nĩ ĩrĩa yakuire Jesu. Bunda. Bunda nĩ cia Mombasa. Mwaganu. Mwaganu ti iria cia gũkũ kwanyu. Icamũragĩra thoko. Ĩrĩa ĩkaga gĩko gĩa kĩhiko atĩ no ĩkĩora ndĩendaga kũmaka ndĩmakagio nĩ ũndũ ona thoko. Ndio kayora ndiamenyete nĩ kũrĩ ngũrani ya bunda, ndigiri na mwaganu. Gĩthomo to gũthiĩ kĩrathi. Aca. Tũgeithie. Wa mbere niĩ ndĩ mwega na ti kwĩgathĩrĩria na ndirĩ na kanua no magego na hana guka guo rĩrĩa arĩ kĩhĩ. Amarĩtwa igakũnjage. Kĩngererie. Amarĩtwa nĩ Njũgũna wa Mũtũngi, Mũgaciko wa Mbarĩ ya Ngũrwe, marika merĩ nĩ ma Wathani, ndĩ wa Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina, mbũri-inĩ cia Kĩama, nĩthiĩte na ndigarĩtie kũhoria. Rĩu nĩ ũbatiĩ ũhorie mĩaka yaku nĩ ĩkinyĩte ya kũhoria. Hau ndikuongerera tondũ ongerera nĩ kuga nĩ warora cumbĩ. Nĩ tondũ andũ arĩa matandacitanda ũguo nĩ kuga tũtigane na ndeto icio. Rĩu hau hakinya hau rĩ, nĩ ngũgũtarĩria twaima na haha nyinjũrĩ. More fire. Rĩrĩa ndĩ na inyuĩ ndamũheire rĩtwa rĩtagwo Fathermore Umbwa Striker. Minister. Minister nĩ ngũkwĩra twathiĩ thutha wa hama. Ngwĩre ministry ĩyo nĩ ĩrĩkũ tondũ ndĩrĩ andũ erĩ thĩinĩ wa thĩ. Noni. Haya, rĩu rĩ Fathermore rĩtwa rĩima kũ? Ndakwĩra ũtige kĩeha kĩnyitaga mĩtĩ na ihũrũ nĩ rĩaka kĩmako nĩ kĩa arũme. Ndeto ngũkũhe twathiĩ na haha. Ndeto iria ũngĩhota gũtũhera haha tũhe. Rĩu icio nĩkĩo ndĩrakwĩra. Rĩu gũkũ woka nĩona gũkũ nĩkuo twaragia maũndũ mothe. Fathermore etirwo 1974 nĩ ũndũ wa ciana cia Wang'uru Girls. Wang'uru Girls. Cingatĩtwo thukuru. Airĩtu ũmwe 17. Niĩ ndonire ciana ciũkĩte na mathandũkũ. Magĩũka kwa Fathermore. Moka gwĩka atĩa? Tondũ wamaganĩtie rĩ. Mangĩathire kũ? Nĩ kwanyitanire. Rĩu nĩwamenya tondũ ndakĩrĩ na ga-single room. Ndabocirwo gũkombora tũrumu twĩrĩ. Nĩgetha ngona tũtatũ. Kamwe ga kũrekia mĩkondoro. Karĩa kangĩ ũikare na ciana. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Ndio muniarangu ndinga mĩaka 24. Rĩu ciana ngĩgĩikara nacio. Ndagũraga mandathi na cotton. Ngĩikara nao wiki cigana? Igĩrĩ. Na othe nĩ mũgwĩka ũndũ nao? Kũrĩa karĩ gũcimba we nawe woria kĩũria gĩtumani. Rĩu Fathermore rĩ. Rĩu mũthuri wenjanaga hau rĩ. Oigira na kaĩ we nĩwe Fathermore. Rũru rũrũ ruothe nĩ rwaku. Ũcio nĩ wambatithirie rĩtwa Fathermore. No andũ makĩambia gũgwĩta Fathermore. Rĩu andũ makĩambĩrĩria kũnjĩta kĩ? We ndwarĩ kahora we. Ndarĩ kĩndũ kĩũru tondũ ũngĩaingĩrire kĩrabu na mũhiki nyone mũhiki ũcio nĩ mwega. Ndathiaga borithi. Ngoya thigari cigana? 2. Mũke mũnyite karanja na mũtikamũhutie. Haka na ha. No mũtiga mũhiki wake hau. Na hĩndĩ ĩyo mathandũkũ merĩ nĩ ngũmunengere. Ma njohi. Ithandũkũ rĩa njohi rĩ. Nĩ ma ciringi 90. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tacika iria ciiganaga tuothe twanyu. Rĩu nĩwona woka wanyitwo ngambia kũria mũnamuuliza nini? Ngarehe bunjo.
we kijana tuondoke. Kamera pana, sika mimi wachana na huyu. Amefanya nini? Si unaona kuna demu yake kaloka ndio tide kitu. Watu wa Nguru police station. Watu waro. Ukera muhikizo itokarore mundu. Watu waro. Ni mu mana nyumba. Ni ukurite. We kehia. Muhiki wa umuhe kia kuria na rumu ikara hau njuke nyambe hangire mundu. Ugathiko. Ngati uko ngoka nkamwira. Wehorera. Heo gacuba. Tukanywa akekirwo irio akarea akimwira ruri ni guthire uria guthire ni ngumuhangira ndathi ndaringa ka mbere ri ndaringa ga keri ri ngoma ndio ndari ona nduthi yakwa ya bread agurire 1972 hindi ya nduthi ciari bata aya maha Suzuki nicio ciari ku hindi yo oborithi kana jawe muhuti asa ngorera mundu wakwa ngakuoya ndio twara kure ngakwira ruto ni gutu kuna ni ona nyumba ni iravu ni hingeri tuthiwe nyumba hare tugoka rucio gwetha mundu itu niwe wathie torore na ningacoka kwi muhiki ona ndatukura ri ndwari mundu mwega mwaka ni funda kuna nani kwa mathoroko na guturika ni kwa mboco nikiura wenda kunjigira mo riu kinduthi na cera ngacomoka ngathingeta kanda yakwa riu ri ndio muhiki ndatiga ndamumia kuria turaire ndamwira rugame hau nja ya mbaa ino amenya ndakugira kwira oka tucarie mundu tugoka tugakora muhiki amukora akoiga akoria mundu wake ngai we muhure aca nonete uru akoiga muthuri mwanake ni andutire wera mo ndi handu hutiti ona arangirire ho no ria bas iwana ko na ngiri ndoko nenge ni wakora muhiki ucio ona mathie ni ari uka kungeithia wakora karanja nake ona athie ni ari uka kungeithia ni uria ndwakire gitoi kiuru riu njuri atiriri riu Fathermore ri ukuriire ro kwanyu ni ithanga nie ri njiarirwo Embu ngakurira kuu ngagimarira kuu na nie kiratu giakwa kia mbere gwikira nagurirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na miaka ke akugurira giratu atia angurira kiratu atiriri ni nie ndatongoragia kwaya ano amenya Kenyatta agithie handu hothe ndatigaga Uhuru na ngina wake ndio twari na PC Mahehu no wari Embu riu nie ndaringithirie rwimbo 69 ngiringithia rwimbo Kenyatta ndakiumagira riu agiuka ainite uria kwaya rakine Uhuru kerire ithe atiriri baba maraina matai na iratu tukirikia rwimbo twekirirwo ngari okwa PC Mahehu Ikuru itokire guthimwo iratu na ki na rurigi tukiambiriria tuotaga na mbiriguri ukamwira iratu igiukite na ihino ire imwe ri kiambiria ugiotha na mbiriguri riu Kenyatta makirikia kiria cerehe kuria stadium ri magiuka naigua iratu ni twagirirwo iria mokire magikingira magigikara haria njukwa-ini nigetha magicabwo hau Uhuru akiona ihe haria ciuthite muno na mbiriguri agiuka niegutiga ithe haria agiuka atothagira akiuga ndimuthire ndaringaga mbiriguri ndaria akoya ki mbiriguri akahe ciringi ndamuthukumire ciringi 8 ciringi 8 ri ciringi 1
ngĩgũra kĩnyatha. Ciringi ĩno ĩngĩ ngĩgũra mũtenethi na mĩgate ĩrĩ. Ciringi ĩno ĩngĩ ngĩtigwo nayo, icio nĩ ciringi 3. Ciringi 5 ngĩtwarĩra matha andĩhĩre tamu ĩmwe ya thukuru, tondũ mwaka twarĩhaga ciringi 10 na cigana? Na ithano. Wanyita. Rĩu we nĩ ũgũthoma gĩthomo. Nĩ ngũthoma gĩthomo ngĩthoma. Rĩu ũgwati wa gĩthomo harĩa wokĩire niĩ ngĩrĩ mũndũ ũngĩ. Wathomire nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Ndekire ũguo twakinya 1970 rĩ. Nĩtuĩka rĩu nĩtũroka mĩgũnda ĩrĩkũ? Ĩno ya Ithanga. Tondũ Muthee arĩ wa atumia 3 rĩ. Baba wanyu arĩ wa atumia 3? 3. Rĩu nĩwamenya twaheo mũgũnda baba akĩrega gũka. Maitũ agĩũka. Nake Muthee wakwa rĩ, arĩ na mũhiki ũngĩ wa kũmba. Kaĩ baba wanyu nake ahanaga atĩa nake? Irenge rĩciaraga irenge. Mũngũ ũciaraga mũngũ. Rĩu nĩwamenya, rĩu tondũ matha nĩagĩũkire na gũkũ rĩ, nake Muthee nĩwaigua na kũrĩa rĩ. Rĩrĩa resort cioimire rĩ, ndathire ngĩkora Muthee. Cia KCP getagwo kape kana etagwo ndũĩ? KCP, ithuĩ nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie KCP. Ndamũkora ngĩmwĩra, baba nĩndĩrahĩtũkire ndĩretirwo kangarũ na kĩbũtĩ na ngĩ na gũkũ na nyũkĩ etagwo ikweta. Anjĩrire, hera hau! Nĩguo ngũmũreheire atĩ nĩgetha akene. Nĩngũgĩthoma. Rĩti akĩũra. Ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ũingĩre mabiacara rĩu kana wĩke atĩa? Rĩu ndĩkĩhĩe ũguo ndirĩ na kũrĩa ndĩrĩ. Tondũ mwaka ũcio noguo ndakĩrĩire 1970 rĩ. Rĩu nĩ njĩke atĩa? Wambĩrĩria rĩu nĩ gũthiĩ gwa tata, nĩ gũthiĩ kwao, gwetha kũrĩa ndĩteithĩkĩra. Rĩu Muthee nĩ arĩ na mbaa ya karũbũ. Nĩ kwarĩ na mbaa cia karũbũ. Rĩu gwa tata rĩ, nĩanjĩrire mũthenya ũcio njũke ndeithĩrĩrie hau. Rĩu hau ngĩcabu rĩ, nĩhokire mũthuri wetagwo Kariũki. Nokĩte kuona ithe mũnini. No akoragwo kĩrũgũya handũ hetagwo Kagumo, nĩho ahũraga mbica studio. Arĩ na studio yake. Kariũki akĩrwo nĩ Muthee atĩrĩ, "Rĩu ũtangĩnjoera kĩmũndũ gĩkĩ haha gĩtige gũthĩnagia gũkũ." Kariũki nĩguo anguire. Ngĩthiĩ kũu studio kũhũraga mbica kana? Kũhũraga mbica. Ndio rĩu ti kamera iria ciarĩ cia kwĩhumbĩra. Tukĩhũra hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩrathiĩ kũhũra mũtira ngaos, karoti na kũu. Rĩu nĩ hagĩkinyire handũ. Gĩtonga gĩkĩ rĩ, arĩ o ta rika rĩaku ũguo. Nĩ arĩ na mũhiki marĩ ndũgũ kũrĩa mũtira ngaos. Nao magĩthiĩ makĩingatwo thukuru, nake Kariũki ndarĩ kuo. Niĩ ngĩnyakua mũndũ. Mũtumia wake? Mũhiki wake, ngao mũirĩtu wa thukuru mukate. Ũkoya mũhiki wa mboci yaku? We nĩ kũiga igĩte mũndũ arĩ na mũka? Arĩ na mũka. Rĩu tũtiakĩrarire nake. Rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ, akorereirwo ngero. Ũgĩkorerwo? Ũkĩanũra? Nyanũrĩte. Rĩu akorirwo akĩharĩria, tondũ endaga rĩu gũthiĩ kũinũka, nĩgetha agete aciari to manyitirwo moimĩire ndirica thukuru. Rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu mboci yaku agũkorete ũguo? Gatarĩ thiĩ na ya tene, gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ. Iti gũkĩingatwo. Mũrĩo nĩ wĩrĩragĩra? Ngwĩrire kũina nĩ kwĩruta kwĩneria. Na kwĩneria mũno ti kuo gũciara. Nĩ gĩakona mũgwanja. Staido nĩ 32. Na ũmĩthita nĩ mĩthemba ĩyo? Aha, rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka ũhikanie kana ũgũcoka ũhikanie rĩ? Kũu nĩkuo rĩu ndĩna mĩaka 16, kũu nĩkuo ndambire kũhira na ihu rĩa mbere. Wĩna mĩaka 16? 16. Ngiuma hau. Naigua nĩ ndaingatwo? Gĩtingĩcoke kũrĩa.
Gucoka kuria ri ngithie ninge kwa mayanti ngijira no ucokire na mucii ari ndagitari tata ndacoka ri muthuri ungi ari wakine wa baba ri ngimukora etagwo Mbatia riu ucio niwe wandehire Mwea 71 riu riria okire hau mbaine ya Muthee ri akenjuria utuire guku ni warikirie thukuru ngikimwira akinjira tuteguthie nayo gathondeka mithikiri Mwea ugithie ngithie niko ndacomorera ta bunda niku waganira mwaganu ni bunda ndacomorera ta bunda we na niki na niwenda kunjagania tuhe uhoro aigu riu kuu ndakinyire handu ngithondeka mithikiri ngereka mundu riu Muthee ucio niwe waheagwo tenda cia guthondeka mithikiri ya thigari iria ciarangagira micere riu ni undu wa nini ndathondeka tondu mucii gwake kwari Kimbimbi riu ndokaga kiroko ngahingura ngurubani ona riu ni undu wa kubuma haha ngurubani ri ni hakinyire handu nini board National Irrigation Board na Mwea Rice Mill na Gathigiri Prison na Wanguru Police Station na Mwea Cotton ciothe ciarehaga wira ha mithikiri tondu nyumo agithondeka mithikiri wega riu ni undu wa kurehe haha ri no aigua nie ni ndathondekaga to Muthee ari o Kimbimbi riu aroka riari riu ngigia ngumo muno ngiuria atiri ingika hindi iyo niguo riu ndekaga ati ni ndaguthaga tata no muthenya tondu nayo mbeca ndianjagagira na rugari ukiriro naguo no kiri mundu munini tondu ndekaga uguo nona kuria kwa Irrigation Board nathia ngera bomani maina mbeca itiagire ngoria urenda atia iu njira tukuona mbia nirothi wandike vocha ciake ciakwa na cia accountant wetagwo Mbire tangiri kibao mundu ithano nie ngoya 10 ngatwa hindi yo nginya ngurubani gutiari bengi ugutwara ku mbeca hindi yo ni cia gwikenia ni cia guguciaririra ni aciana wambiria kuria ni cia gutwara riu ni ugucoka uhikanie riu ri ndio kuu ri maitho akiona murio ni ekura uyu tondu wira uria araruta ni muingi we na hiki ndatumirwo muhiki kuma Muthee ekirego nginya Mwea nikamazi atumwo atia arehwo ni my sister aratumwo atiriri hindi ndainukite ri nitwonirwo nake riu nake ri aturaga oragia matha athire ku you know igwe ka 7 aikiuga ndareheirwo ni my sister ngero ndero ndimurehe ni mami we ni ukumuoya uri ni ukingata mundu we nae na gitikiri na rwamba ri ikara nake mutiganga thio kuria amenyerete tugiikara nake tugiikara 75 76 niguo aciarire aciara ri ndio ndamutigai gathie kwa hiki riu ndakoraga ribwa anokete akaraga kuhingurira ndoka na gatuthi ndarugamia ndaringaringa akaraga kuhingura na ndigukwariria na ni ngaikara hau mwakaigua eka ndeno ethire kwa kahingura kahora ndakiuma na kamithi na ni ndamugucagia ngamuikia njanga ingira ngakoma ukamuikia nja nake agathi agakoma mbavu riu riria twageire kana mwana wa nyina agitumwo mokire na murume mokire
ngirwo kwari Ndithemba-inĩ tuoka kuona mwana mokite 24 tukirara Sunday tugitinda tukinyua na magitigwa makiruga riu Monday yani kiria mweri 26 maituika ni mareka ate maracoka inu wamenya ona ucio aruta wira guku Makuyu murume ucio wa sister yake riu moire nduthi magiuka ni nani tutiagetigo na mundu wakwa ni ngithondeka mithikiri yakwa ri ndonire mundu stage toru wakacope yakwa ari bara-ini ngiona mundu ehare stage kimuria ina wa John ni nako mami gire thie ngimwira riu ageni magithie ri na ndire na mbeca ri githiti acha nindirareheirwo nginya tigiti yakagana ngoma macuru ithui agithie athie ri athira ikara wiki imwe wiki ya keri mwana akirwara agiuka ito my auntie ari ndagitari kuria Emburi mami ndamutumire kuo ona ndikumutwara ngimutuma agithie riu my auntie athire akimuthondekera mwana akimuhe nguo cia mwana agiuka oka ri ni ndiagithio macohi-ini makwa uria ndamenyerire we mutumia anyitire kwari na nguku igiri agithinja cieri coka agithie haria nduka iyo twarigainie hau agikua mutu akikanda macabaci nguku ici ciarugirwo igikirwo kotoni macabaci magikirwo kotoni thitobu igithambio igikirwo kotoni macuka na kä ciothe igikirwo kotoni twehumbeire mbathia acikira hau niki ndakira guthie enda kura arathie na nguku hiu ni akarire niguo ndamuririe atiriri nyina wa John mwana ni murwaru ndureka ndigika mami aranjirire thie yanga nduracitie yanga kiona nduroka gwitu keke akimagara riu riria athire ri matha akimwona akiuria uyu wokire na ndaranjira ndaroka mucii ngithe mathati atumane anjire kwao ri na njirite athie kwa sister yake ri nani no marua ndandikire ni mwana ndakuhe miaka 10 warega kuhika ngugire warega kuhika wahika nani ngurane ukiri undu ungi tugeika mundu wakwa ri kuria ndamutigire ri tigo ciana arongerera ri kaigua ni ahikio ni karanja agiikaranga ningi ni matigana akahikio ni matigana riu we nawe ni ukwenda kuhikania ri toro wakigua ni agithi na mbere na maisha agikinya ciana 4 cia nja riu undu uria wari bani kimwana giki giatuikire ni gikugimara angorire Nairobi tone ndoimire na kungicoka ona ahikite kuu guothe yoka kenja mukimwana nikirenda kugimara ngiuga uyu ni caitani utumitwo ngianyarire ndio mwaro wa nyina ikaraga Karuibangi ani ndaikaraga Korogwe hindi we ni wahikanirie aca urio single agiuka urenda ate kuhana ngiuga ino ni ngome tumitwo kijira tuthie ngakugurira mucubomu nyira ndonire uguo akinjira ndukire kenjige bagi yakwa guko gwaku wiga twathire akinjiteria wa mbere wa keri wa gatatu wa kana ri ngicomoka ngiura ngimutiga kuu ngithie kuhoya gwa gukoma riu ni ndoni uyu ni caitani riu riria akinjeteire ngiagari kirabu ni giakinya kuhingwo ri imwana iria twari nacio ri cia muire ikimumagaria ikimutwara Karuibangi kwa mwari wa nyina kwararire agiuka kiroko riu tondu agiuka aibite na ukire undu ungi ndenda bagi yakwa ukuma utigo ndakigurania ni ukuhikia ukuona mutumia oro kuu ni ngwira formula wari master
Riu gucoka uhikania atia? Riu muiritu wokite na mwaru wa nyina ri ni akinyire handu ndiuria macithogothanĩire kuria ario ni imba wa haria ndaikaraga mathogothana ri riu ti ngione mundu uraririra haha nja ngimwira kamania we na niki akiingira gwaku kimuriba kuri kuma asa ni wa muhikia riu riu gucoka guthia atia riu ni ikara gwaku riu ni wahikania ria keri hikania riu ndahikania twaikara na tugiciara twaciara kairitu riu twaciara kairitu hindi iyo ri ndarutaga wira Florida 2000 na nĩ ithuĩ twamĩhingũrire nĩguo twokire tũkĩhana ta twarũgamio rĩu ngĩamba kũmũinũkia mũciĩ kwanyu gĩcagi niĩ rĩrĩa ndamũinũkirie mũciĩ ngĩona nĩ mabĩti na matharĩ ngĩcokera ũkorogoco kwĩnyuĩra mĩng'arĩ ngĩnyua tĩri niĩ tiga nĩ macohi na nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho nĩ kũngũra handũ hau ingire kuraihu muno njohi ni yathukirie uturo waku muno muno mbeca ciaku ciothe waitirira thi na njohi muno mbeca ni ndona ni ukumenya hindi yo ndi muoya ni ndathiite kugura pick up na kirabu kira ndaingirire ati njeteire mundu uranyenderia pick up ndoimire mbeca ciathira 240 njiĩtwo ngaiywo ngathira biũ 240 na ndio meke ni mbeca nyingĩ ni waninite ciarĩ thira njohi na aiki ni kuonetie rukungu niĩ njohi harĩa aiki nĩkĩo taragweta kaĩ aiki matakuonetie rukungu nĩ maingagĩra o hau thĩinĩ waigua njohi ukamenya muhikie ha hau thĩinĩ rĩu rĩ mutumia nĩ wamũtiga gĩcagi nĩ wathi kũnyua mũng'arĩ ndanyua mũng'arĩ Ngai njega rĩ ngiumba gĩtumia kĩngĩ ũrĩa no ũrĩa rĩu kĩrĩa ndombire rĩ ũrĩa agĩtuĩka nĩ araheo kana ga kerĩ agĩtwarwo Thĩka thibitarĩ rĩu matha rĩ akinyire Thĩka akiuga reke ngĩre mũrũme oke arute mũkakĩ thibitarĩ rĩu rĩrĩa okire rĩ ndagĩkĩngora na gĩcũcũ gĩkĩ rĩu ngĩona rĩu ndimwĩra ũrĩa tũhanaine na ũyũ ndamwĩrire ũyũ rĩ matha ũyũ tũrutithanagia wĩra nake tondũ rĩu arĩ na nduka na arĩ na mbaa rĩu niĩ ndarũgamĩire mwena wa mbaa ũyũ tũrutithanagia wĩra nake no ũngĩũka itarĩ ho rĩ ũkamwona harĩ kũneaga kĩrĩa ũrabatara ngĩmwĩra mĩrĩ tanengera matha to mũtumia nĩ agĩthiĩ thibitarĩ ndĩndaga tũthiĩ na matha akiuga aca ke tũmũne mbia akamũrute we ndũgathiĩ matha akĩneo mbia agĩkanyũka athiĩ rĩ ngĩyũria kwarĩ kĩndũ thaa 4 thaa 5 ngĩyũria rĩu ndatigwo atĩa pana ngwĩgagatia mutumia agĩthiũrũka haha nduka-inĩ rĩ ndathire mbeca ekĩraga irebeni aina tũburoti 27 tumwe mathare tũrĩa tũngĩkorogocwo na tũngĩ tũtatũndondora agĩka atĩa rĩu ekũrĩa nduka-inĩ rĩ ndathire ithandũkũ-inĩ ngĩka ũguo ngĩkĩra mũhuko ngĩmwĩra mĩrĩ ndathiĩ mwana kĩnja ndigũthiĩ rĩrĩa ndarũgire mũrango-inĩ ũguo twateng'eranirie barabara ndagũrũka chua na ndigũthiaga mathako oro shop ngĩoya cia Thĩka no ngĩkinya Thĩka ndakorire mũtumia nĩ arutirwo nĩ matha na meka atĩa na mathiĩ niĩ ngĩthiĩ mũciĩ tũkĩaria twarĩkania rĩ ngĩcokera ũkũrũgũcũ kũrũgũcũ nakuo ndaikaranga ningĩ ndanyua mĩng'arĩ yenda kũnjũraga matha akĩngĩra nĩ aigua ũrĩa hana nĩguo ndacokire gĩcagi
1997 ndacoka gĩcagiri ndakinya ũguo ndambire kũria imwana iria ndakoragwo ngĩmoria ngũmi gũkũ mũrutaga mbia kũ ithuĩ tũthiaga mabuti ngĩmoria matakĩrĩ formula twendeni mũgũnda ũrĩa twathire wa mbere twathire niĩ na mũtumia wakwa na anake acio ngũmi na iraki na matha kũrĩmia ndakinya kuo rĩ mũtumia mwene akiuga etagwo nyina wa Gathua mũndũ wa Nairobi ndingĩthimĩra ibuti na kĩregani ngĩra mũtumia wakwa ũrĩa gũthimĩre merĩ agĩthimĩrwo maya ngĩmwĩra ũkũrutia mwena ũrĩa naniĩ ndutie mwena ũrĩa ũrĩa ona atakinyĩte nuthu rĩ ngĩrĩkia ibuti ndũyathimire na thiĩ mũciĩ ngĩthiĩ ngĩmũgĩra mũciĩ na nyina wa Gathua nĩ ndarĩkia okire na Muthee tondũ eciraga nĩ gũthika thikĩte agĩka ũguo akĩona nĩ kwega ngĩthimĩra mangĩ merĩ kĩrwo thaa 8 rĩ ngĩiga thĩ nĩ ũrĩa anjĩrire rĩu tondũ nĩ ndona mũrutĩre waku wa wĩra kũu gwatigara tũkũbatana nawe agĩthima mabuti 10 na maigana na 6 ndokaga na nduma ũkĩruta nginya ũkĩmarĩkia nĩ ndarĩmire na thikũ cigana thikũ icio ciana igĩthiĩ thukuru ciangoraga mũgũnda ndarĩkirie rĩ akĩnjĩra hena ũngĩ na haha tũkĩbatana 3,000 na maigana guo ngĩhũra thikũ 5 rĩ ngĩoiga thĩ kĩnjĩra kũrĩa kahũa-inĩ tũgĩthiĩ ngĩhũra ngĩiga thĩ Muthee akĩnjĩra rĩu rĩ tũgũthiĩ harĩa mburoti ĩyo yakwa nĩ merere nĩ ria ndenda ũthiĩ wĩke atĩa ũrĩmĩre rĩu ngĩrĩmĩra mburoti ĩyo rĩ ũmenye Ngai arutaga mũndũ kũraihu agagũkinyia hau rĩ karanja witũ ndĩ haha ngĩrĩmĩra mburoti ĩno rĩ harĩa andũ mahũraga kagoto harĩa he nyũmba ya kagwo hau rĩu nĩ thoko-inĩ ya gwitũ ya ngirĩria kũithanga rĩu ngĩrĩma na warĩa rĩ marahũra magathiĩ kũnyua magathiĩ kũnyua niĩ rĩ thima ndirĩ kĩndũ ndĩrakwĩra ũrĩa ndatigire njohi rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ũraigua ndarĩmagia ũguo rĩ no ndanyuaga hagĩkinya handũ 97 niĩ ndainũka rĩ he mwanake twaikara nake korogoco ndainũkire mũciĩ mweri wa 7 Ndithemba rĩ mwanake wetagwo Njoroge twaikara nake korogoco rĩ agĩũka na hĩndĩ ĩyo 97 nĩwamenya nĩguo kwarĩ campaign oka rĩ akĩnjĩra atĩ haiya Fathermore kaĩ wainũkire ngĩmwĩra ndainũkire rĩu rĩ ndagĩũka ngũgũrĩre kamwe he njohi oimĩte hĩndĩ ĩyo yetagwo kantata nĩwamenya Njoroge twaingĩrire nake rĩu nĩ mũndũ wĩna tũindo twaingĩra nake mba-inĩ rĩ Muhiki githĩtie agĩikare o harĩa ndũngĩikara na mũnene na aragĩikara na itonga iria ingĩ rĩu ndanina nĩũninire ĩtia kangĩ nĩũninire ke mbia ũrĩhe rĩu ndanengerwo mbia ndathi kũrĩha harĩa rĩ wamenya imwana ciarĩ hau cionaga mũndũ wena mbeca ũyũ nake rĩrĩa maikarire haha rĩ anina marĩkania naya acomokire agĩthiĩ ona ndanjĩire agĩka atĩa agĩthiĩ niĩ ndiagĩtigwo hau ngĩcoka kũrora rĩ ndĩ wiki mũndũ nĩ athire kĩhinga ĩgĩkinya thaa 5 gĩtikũhingwo rĩu ngĩũria rĩu nĩ kũinũka ikanĩthiĩ na haha maikasi Nyasa ngũthiĩ kwa maikasi nĩkuo gũkuhĩ o kuma tana gũkinya harĩa he ngari rĩ imwana iria ciona ta ndĩna mbia na no igua nĩ mbia ndĩraneyonga nĩ ũkarĩha cianyumire thutha ngĩhũrwo cuma ĩno nĩona ĩno irima rĩrĩ ngĩhũrwo cuma ngĩgwa nĩndũ thaa 6 harĩa ndagũire
akobia ndarehirwo nĩ my sister karĩ kerũ makĩoya mathi mũhuko ndatigaĩtie ciringi na thimũ icio magĩkua niĩ ndakomire hau nginya thaa 9 cia ũtukũ nĩguo ndokĩrire o kahora thiĩte ndarĩ na njuĩrĩ nene ta ĩno rĩu nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ndaurire rĩ ngamenya rĩu yahanie tarĩ kĩhiga kĩ mũtwe ngĩthiĩ kwa my cousin ngĩtamũka my cousin ndarĩ kuo akoragwo gũkũ Nairobi ndetamũka rĩ ahingũrire akĩnjĩra atĩ ĩtacege kũu ĩ ũkome ngĩta kĩmwana gĩake gĩkĩhingũrĩra ngĩkoma rĩu ũndũ ũrĩa warĩ funny nĩ ndathũkirie ũrĩrĩ wake na thakame rĩu kĩroko kĩmwana gĩgĩũkĩra tene tondũ nĩkĩo gĩakamaga niĩ kĩndũ thaa 3 thaa 4 nĩguo ndeiguire ngĩũkĩra gũthi kuma ũguo rĩ atata aya mena mũtumia rĩu ũcio wa my cousin manyona ũrĩa ahana makiuga mbu nĩkĩ ndaiguire ũguo rĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndekire no gũthiĩ ndathire ndũcoke acha ngĩthiĩ gũka rĩu kũhĩtũka mburoti ĩyo rĩ gũkinyota harĩa rĩ ngĩnyitwo nĩ thiũrũ kĩgwa ngĩikara thĩ rĩu andũ mahĩtũkaga hau no rĩrĩa ndainũkire tondũ ndacokire kwĩigua ngĩinũka ngĩkora mũtumia ndarĩ kuo nĩ mathire kanitha ngĩthamba mũtwe ngĩhaica ũrĩrĩ ngĩkoma na ng'aragu niĩ Karanja ndokĩrire ũguo mangiuga ndũrĩte Nairobi mĩaka 27 na ndirĩ ndahutio nĩ mũndũ gũkũ nĩkuo ndahũrĩrwo ndikamenyua rĩngĩ na ndũkariganĩrwo mbere-inĩ ĩyo nĩ ndathiĩte kwago maita macio kwago wathi kwago gwĩka atĩa ngĩũrie kana nĩ kwago ndarogirwo na njohi na wago marakwĩra atĩa wa mbere athire agĩtwĩra niĩ na my brother ũngĩ warutaga kwa GSO atĩ twarogirwo nĩ maitũ mũkũrũ ũcio nĩwe mũndũ mũgo wa kerĩ mũndũ mũgo wa kerĩ rĩ nĩ ũrĩa wetagwo Sekiaya wamwona ngathĩti-inĩ Iciri nakuo twathiĩ rĩ ngĩigua twerwo matumbĩ maigana na mang'otore merĩ na ndimũ na ciringi 800 ngĩra my brother ũyũ nĩ ũrimũ tume tũthiĩ tukiuma tũgĩthiĩ na no gũthi kwa mũndũ mũgo wa gatatũ ni na gũkũ Embu nake ũkwĩra thĩna waku nĩkĩ anjĩrire nyũmĩrwo kũmĩrwo nĩkĩ kũmĩrwo gũthondekwo ũndũ ũtangĩrogeka nĩ agũthondekire ũcio kwanja rĩu nĩwe wandeithirie koguo mũndũ mũgo no ateithie mũndũ ingĩakuire tene mũno Karanja witũ rĩu nĩ mũndũ mũgo wa gũteithirie andeithirie kũraihu mũno nĩ ta nĩkĩ agwĩkire niona kũgerio kũragwo kuma thondeka rĩ ngeretio maita mau mĩthaiga ona ta rĩu kĩ ũmũthĩ nĩ rĩ ũmũthĩ nĩ Wednesday mbũri yakwa yorire Friday ĩna kori no nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kumagara nĩ kũhĩga na caitani wa ngundi aingatagwo na ngundi nĩ ũndũ wa kũmenya kũrĩa tũrĩ ndũĩ kũrĩa tũiyũrĩte ikamba-inĩ na nĩ mathondekaga andũ niĩ ndirĩ ndathiĩ kwao thiaga na kũu Embu ndathondekete mũciĩ wakwa mbũri yakwa yorire no ũrĩa wamĩire rĩ akinyire handũ ĩkĩmũrema akĩmĩtiga gĩthaka-inĩ ĩkĩrara gĩthaka-inĩ Friday Saturday kĩroko ĩkiumĩra ĩgĩthiĩ mũgũnda warĩ hau ĩkĩingatwo nĩ mwene ĩkiumĩra ĩgĩcoka o gĩthaka-inĩ rĩu mũtumia wa na hau nĩ watwĩra he mbũri nyonire na haha gĩthaka-inĩ ũrathiĩ moigaga mũiyĩkane na Gĩkũyũ tiganai na Gĩkũyũ ũrona mbũri ĩro hĩndĩ we ũgũthondekithia gwaku atĩa mũndũ athondekithagia atĩa tondũ no nyende kũmenya ndĩkuonia wakinyĩrĩra we ndũngĩrua ũtakinyĩrĩire niĩ ndagĩtarĩ kinya na we nĩ ũteithĩkĩte nĩ tondũ wa gũthi kwa mũndũ mũgo reke ngwĩre he maũgo maita mingĩ tondũ ta rĩu he my sister ũkoragwo haha Thĩka my sister ũcio agatwarwo mahoya-inĩ makarema agatwarwo matheri akarema nĩ my aunty ũcio rĩu ndakwĩra ndagĩtarĩ
my sister ũcio gwakinyire handũ ngĩra my brother rĩu rĩ Wanjirũ rĩu nĩ mũrona ũrĩa aikarire rĩ no tũmwetheire ũndũ ũngĩ nĩ tondũ akĩgerio guothe kwarema ngĩmũtwara Embu handũ hetagwo Majimbo kwa mũndũ mũgo mũndũ mũgo ũcio ũkoraga gwake nĩ ta mũcemanio no nĩ agĩtirwo arĩ mũkũrũ rĩu twathire na my brother to my sister ũcio ekaga ũguo na andũ akora agathiĩ gĩthaka twamũnyitire tũkĩmũtwara kuo no rĩrĩa twaingĩrire no kũrĩa ago ama na kũrĩa maheni rĩrĩa twaingĩrire nyũmba ĩyo ũguo rĩ atona atũririe nĩ mũrehete thiĩ mũikare thĩ kĩmuciĩ na mume gũtirĩ ũndũ ũngĩ atwĩrire twoima hĩndĩ ĩyo my father ndetĩtwo twoima ndathire ngĩkora Muthee ngĩmwĩra baba he andũ tũgũthiĩte na twerwo tũikare thĩ kĩmuciĩ Muthee anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu tũgũkorwo nĩ ng'ombe ĩrĩa guka wanyu yake yendirio nĩ mũrũ wa maitũ rĩu rĩ kethiĩ ngore mama wanyu mũnjethere tigiti to mama yangu akoragwo na gũkũ Camata kethiĩ ngore mama wanyu thiĩ ndĩmũthaithe ĩtĩkĩra rĩ ndĩmũnyitithie guoya wa ng'ombe ya mũrũ wa maitũ nĩgetha guoya ũcio rĩ ũhane nĩ ng'ombe ndekate nĩgetha mwana ahona rĩ tũtigwo tũkĩmwethera ng'ombe gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ Karanja Muthee my brother thũkũmaga gwakĩra kwa ngirigaca na gũkũ Kĩambu akĩmũtũmĩra tigiti Muthee agĩthiĩ rĩrĩa akorire mama rĩ arakĩhutĩka ng'ombe ĩno ngĩamũkane na ndikwenda ona aigua akĩrega kũnyitithia ũguo nĩgetha mwana ahone rĩu rĩrĩa Muthee acokire rĩ ngĩra my brother ũrĩa rĩu wanũmĩrĩire wa gatatũ ngĩmwĩra kĩnuthia wamenya rĩu tondũ mama guo nĩ araregire kũnyitithio guoya rĩ ng'ombe ĩno yaku rĩ reke tũmĩendie ngũre tũcaũ tũigana twĩrĩ nĩgetha tũmũne kamwe tũtigwo na kamwe njĩra brother tondũ nĩwe mũkũrũ rĩ niĩ ndina pingamizi tondũ ithuĩ tũrenda kĩhonia ngĩnyita ng'ombe ngĩtwara ngĩtwara thoko nake my brother ũcio Mwangi ngĩmwĩra nawe Mwangi ũtũmĩre mama tigiti oke rĩu na gũkũ Ithanga gwitũ thoko ĩkoragwo ya Wednesday, Saturday na Sunday nĩ ngirĩria gwitũ rĩu niĩ ndatwarire ng'ombe Wednesday thoko ngĩendia na ngĩgũra tũcaũ tũigana twĩrĩ mama agĩtũmanĩrwo agĩũka Friday oka Friday rĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ agĩkoragwo kũu nĩ mama ũrĩa mũkũrũ agĩthiĩ akĩrara kuo ndahũra twatũmanĩra Muthee rĩ Muthee akiuga niĩ ndihota gũka mũcarie mũndũ wa nyũmba akanyitithia mama guo ng'ombe nĩ mũndũ wa nyũmba nĩ ũrĩkũ nĩ ũmũĩ rĩrĩ wamenya mũndũ wa nyũmba ndiũĩ mũndũ wa nyũmba nĩ mũndũ ũrĩa ũtahithaga thiri ciaku ndũngĩka igongona mũtarĩ nake kaũndũ gothe gaku nĩ akũĩ ona nĩ wetagwo mũndũ wa rĩu nĩ mũgĩetha mũndũ wa nyũmba twetha mũndũ wa nyũmba rĩ Karanja agĩũka Sunday magĩũka nake mama agĩũka mama anyitithio ng'ombe nĩ Karanja rĩ agĩkĩaria mĩario ya kũhorohia niĩ ndĩ na ũru Wanjirũ ng'ombe yakwa nĩ ndanyita gwĩ Sunday rĩu my uncle anengerwo ng'ombe no gũtwara atwarire thoko tondũ ndegĩthiĩ nayo Camata nĩgetha endie thoko ya ngirĩria agĩtwara ng'ombe thoko no igua nĩ Sunday Monday Wanjirũ arĩ mũhonu akĩhona na nginyagia ũmũthĩ rĩu rĩrĩa tuonire ũrĩa gwaikara rĩ ndathire Embu rĩngĩ ngĩkora Muthee
mwira baba turenda kumenya atiriri haria mwakinyanetie na guka kugurura cio nduriaga andu kwanja tirura cio muno ta indo ici cia maruta kindu hetetio ni guka guo kindu getetio ni cugu indo ta icio nicio njuru rigi kugituga rura cio rutithiraga no maruta nimo mariaga andu riu riu no watigania na njohi na ni urathondekithĩtie maundu riu he ndi ukuhikia muithiramu ai githuke ni akuhaire rugano ru ni ahete rugano ru okay ukuhikiria muithiramu ku ngioka kuhikia mutumia uyu ri nendagia ka ni hau riu kabaine kau ndaigite ri nitwendagia karumba na mundu muko etagwo Halima ri riu ngihikio ndi nake Halima ri niwe twari ndugu we ukenda na muithiramu eni na ti umwe asa tondu mari acio na niega gukira gikuyu Kenya gitio kiria kiri andu acio ona ndie ndakiona tondu Halima mwendane nake ku Halima ri ekire uguo nigua mburiri ari mburiri cia kunyua nyanyuaga njohi nawe ni uranyua na ndiranyua riu tukigia ndugu nao nake na Halima twagia ndugu ri niokaga na biba goka na angi metagwo Amina riu tungiakomire nake ukinya handu ni ena kahinda athiaga kanengereke ni mwaikanitie nake aca mwari ndugu ni uri andu mukagia ndugu na muithiramu riu ri weri mwi ndugu nake ri akinywo ni kahinda gake ka mweri ri anjitagira umwe wao na twaraga gitanda kiu umwe wao atia akoni Halima ri ageta ambiba niki bwana yangu asirare na njaa aigwa nyanyita kahari riu ati girlfriend yakwa one tondu ekahindini gake ka mweri ni muthuri tondu munyotu ri ngende mwitire murata wakwa nawe ni ukwanura kuria kari gucimba ino kande riu ri we ri mugitanda-ini oro kimwe eni ndwagikenagio ni uhoro ucio muno nduraigua ona twathie no uyu ri rucio ngamwira ati na kare sina sania Amina unataka akandehera na ndikuria atari hau kari andu ega ati acia andu acio kahari we akurehire ta igana ateheire ana nake watano makoma ria tano ndathiuruka no hau mwi gitanda-ini kimwe riu umuthi akandehera uyu rucio akarehe uyu andu aria me style ingi njega muno nona mutumia aciara arikia maciara guti muthuri utangikoma nake mekaga uguo riu akoni arikia maciara athuri aya rika ria murume matinginyota mokaga uria wakinya mbere no kuhaica uriri ona kwa murume ucio wake hau uhoro ucio ni wa gukenagia we he ucio ngani mwega Halima no igwa mugucoka mutigane nake ku riu ri riria ndahikirie uyu ri uyu ndi nake ri no imagine nginya twaheo kairetu kaya twaheirwo Halima ni okaga akamukuira akoiga mimi ndio bibi ya kwanza nani ndio toriu ni aragikirigwo ni atie kuga ri na ndirakirwa ri na ndiraria Halima aturaga ku riu ndia kimutiganeirio na ku he ni tufati tumwethe Halima ukiwa unatutazama tunakutafuta tuko na bwana yako hapa anataka kunengua
Eure. Mutorire ni muritu. Riu ri maica riu maica mokite riu thaisi niki Riu kuma hau riria ndakinukire kuria. Ndigire ngikwira uria ndathire haria buroti-ini gwika atia. Thondeka kia kiu. Riu riria ndarikirie guthondeka kia ri. Mutumia mwene kuhe wira ri. Ngimwira ati nyina agathua toni ndarikia wira ri. Kana tangijuriria wira wa kuhura kagoto haria. Akijira ni uyu kuhura. Ngimwira gatakire formula. No kuhura. Kijira akiuria riu contractor ahetwo wa gwaka nyumba iyo etagwo Muthee Mbeni. Akiuga ati mwiri aroke. Riu ndi nyundo. Ndathire ngikombora nyundo ene ciringi cigana 5. Kagoto ndahurire one day wirubaro 27. Muthuri ucio muthenya ungi riu tugithima nigetha tukorogeri. Aria mahurite thiku icio na uria wanguhiririe ari na wirubaro 11. Muthuri ucio akijuria we Muthee kwanyu niku? Ngimwana no guku niki na ndikuwi ungiheo wira no urute ni muno Muthee. Wone uria riu Ngai ambararagia mundu ngirutwo mabuti-ini ngiuka mwako-ini. Wakuhura kagoto. Riu ni wamenya kagoto twahuraga gukoroga. Riu Muthee ucio anjire ni kuhe wira ri. Kijia muthenya ndihaga 150. Ngimwatire thina tondu na ibuti raria gwa ciringi 50. Mwatire thina githia ndiaruga. Ciringi 90. Niambiriria tukinina thiku 2 ri gwituika ni gugukorogwo. Riu aya mahuraga mbere ri nitio megugitwo makoroge. Na ni ndigukiingirana nao. Riu thina uria wariho ni riria kagoto twathimire tugithima muthanga tugitumura thimiti turutite ucio othe ria makiuga akorwo tutikuongerwo mucara gutire gukoroga. Niguo ni matumure nginya thimiti. Riu mwene nyumba akirora akiona thimiti wakothe ukuria akiuga ni ngukimwongera. Wenda makinyirio 170. Muthee agikia na makiuga matigukoroga matarihitwo mbere. Riu magitagwo ke ni ria ndetirwo ri ndiona gwithukiria wira ni undu wa kibago aca. Nguo nderwo we Muthee nduke ngiuga ni tutirari nao. Na ndaigire tutirari nao ri ngirwo gike ciaku ngiheo 150 iria ndaheagwo tugikoroga. Twarikia gukoroga ri riu rucio ni kuroka wira gwaka ndi mundu wa moko. Ndiakwira twakire mwene buroti iyo ri hwaini ni andu magangathi kumugirira iria andu ndamugiragira cuba imwe. Akinjira na toni ndona kio giaku nawe ndakwandikira gikombe kimwe o muthenya giaki kia iria hwaini. Tuthiite uguo ri mena fundi uyu contractor wake ri ni mariaga mbuceri yari hau. Akinjira nao haria mbuceri-ini ni ndakwandikira gakuota o muthenya ni undu wa kio giaku. Ki contractor igwete kuguruka nginya igaga ndinie mbeca. Akirwo ni mwene wira ni nie ndamwathire kundu kamurie kindu. Ni tukiruta wira nyumba ikirika. Muthee akinjira mwene nyumba tuthie Thika tukagura indo cia nduka. Tugiuka Thika tukigura indo tugikurukia. Muthenya uyu ungi akinjira na rucio roke tuthime cukari na mutu na na cumbi. Ngiroka tugithima twarikia ri kinyumba ngiri. Agicoka akinjira riu ri no guo he kiugo giakwa ndaheire mwana kaitagwo Mbugua wira wa gwika atia wa gwaka. Na Mbugua ndamuneire 200 ndari acoka. No uthie wake mwana ngukira gwaka niki Kamau. Kinjira gakiroka rucio ngiroka kinjira miti uguthie tue kuu githaka iki na ngukuhe ngiri imwe ngimwatie thina. Ikinya thaa 8 ni ndarikitie kiugo.
ndathire akine ngiri agithimira mutu atihe sukari atihe macani kijira ni thengi tugitigana riu kuma hau Muthee uyu wa contractor haria hothe athiaga gwaka ndandigaga nona tugithie nake turutite ibaru uguo nona githurano gia 20k gia 202 githurano gia 202 ri uria warugamite kuu gwitu kanjura ri ngau no ndaingirire riu siasa ciaku ndigugituika chief campaigner wake ndakingira twathie nake 207 arugama ringi twamwikira campaign mena Peter Ken twamwikira acoka na Peter Ken acoka keke ngwire agino ndambia kurutira ngoni yake makuru yabage heo kiria tenda ya gwaka cioro igire kimwe gia secondary na kimwe gia primary abunge gia ngiri 108 ngiguraga tuthi ngithomithia ciana ciakwa twa ciana 5 na riu siasa ukiingira thiini wa siasa no githira uguo Jetigo mugucoka muke munyite na Sabina 2013 2012 siasa cia 2013 na ukaginya kwa governor ni undu uri kuthomete tondu kurikia turariki ni undu uri kuthomete ungitara anake ta ithu urona haha uguo wa mbere ni njiguire kiuga njohi twambe tuherane nayo atiriri mathaithaga mwanake utuku na muthenya nyamu ino ndigathira ihanaka no igua Karaja witu ngienda wega ona mwanake o ni ndimwirire aretwo kahari ithe ndikwiriire haha ndakwira atia wenda mugunda uke na ukwithanga ni ngugwethera mugunda ona mburugithe matie na migunda na ku gwitu ithanga gutire kindu kiega Karaja witu ta mwana akorete wina kanyamu tagaka na kanyamu tagaka no ukage ungingira mutego-ini uria ndari wa njohi na hiki na andu aya matigathira na njohi ndigathira macio ni maundu meri matagathira no mambiririe na nuhu no magwithirie Samson ni to mamiambiririe no gatukigua ni mundu ume warugire aca thiti atumia riu hoyaga ngai ucio ni ono muthi ona ngikirwo maguta ndingimikunda no hikindu kiro atikana nao kirio riaga ndungika ati no njohi ndiga gia kuria no ndiga gia kunywa aca no kirio riaga ria biu riu we thaici ni ukoragwo ni wendagiria ni ukoragwo wendagia ki ngwire Karaja witu muthi uyu ri thiini wa Ithanga Kakusi sub county chairman wa disability na tukona mwana kiongo haha kenda ahetagwo Kaharati etagwo Mwiruri ndiuka ni umwe weho tukoragwo na ndamari cio wa Maragwa tukoragwo na sister wa Kang'ata wetagwo Veronica tukoragwo na mutumia ungi wa na haha wetagwo ni wendagia migunda riu nakuo kuria ri riu twakaigua mundu urendia kamugunda gake ri ni mugaga no igua no nginya agagiukira Fathermore ndumanthie mundu nite kamurunda ndo tigi ko ingi mendagia migunda riu ni ithuĩ tukimiendagia ku no riu yaingi irie broker mundu na migunda ni mingi muno we watuikire riu we wi broker riu nie ngoragwo ndi broker ndio riu thoko ya Ngiriria ni chairman wayo ungiuka ukienda Kawanja ri unyone kandu ni ngugwethera hau Kawanja endagirio kituhe namba yaku ya thimu nigetha mundu ngienda gukwariria mundu ngienda kamugunda mundu ngienda kwarania hamwe nawe indi twage gukinyire ai uhuragira neri manengera handu marakwirorera aya marakwirorera andu maririe ini eta Fathermore umbwa striker
Namba yake ni 0728 4377 96 mwiso. Na mungi ukaithanga o haria hothe mungi kinya mukinye Jackson mukinye ko muge turenda Fathermore wangiriria ndi ngumo ta ndegwa ki na nyonete funda degree na mwaganu na ndi mukuru ta thina no ndi mukuru ta tiri Ndithi na miaka igana nie ungitara 53 githindo na ndi na 70 kenda 53 ya sadukinyiti 70 Iyo ni miaka 47, miaka 47 plus 24 kahari ni igana iyo. Kama ndapo. Ukavota 71. Nyakinyiti 70. Eni bena 70. Eni utigwa 70. Na 70 na noraria. Ngoririe kuria kari gucimba. Eni ki mwanake. Yuranga ta mutura wa ihe. Rĩu kwenda tuhende toburo tugacokia ngatho cia mwanya mutondu wa gwitikira guka. Ni wiriraga heka undu ngwenda kuongerera. Weta ongerera nigetha turikiririe. Tondu nie ngeigua tha ndaiguira rika rĩanyu. Na heka undu kararia bururi witu. Uyu turi wa Mount Kenya. Karanja ngwĩcia nĩ ũthiũrũkangĩte no keyonera. Mũreyũria nĩkĩ kĩratũma wathiĩ mũciĩ ũkona mũciĩ ũcio he mwanake ũmwe hana tarĩ rimĩte ti mũgũrũki ti kĩ no ũrakora mũndũ ũcio aciari aingĩ nĩ marahũthĩra kaũndũ kau. Mwana ũcio gĩkũyũ tene kĩoigaga mwana wa gĩtũnio no rĩu kĩu ti gĩtũnio. Mwana ũcio aroka akorwo nĩ mũndũ ta Karanja akahewa kari kara nĩ ũrĩtuagĩra nĩ ũrĩtũma gatuka-inĩ no mũciari ũcio ndarenda mwana ũcio eke atĩa oumagare nigetha ndakage mũndũ wa gwĩka atĩa akũmũteithia nona rĩu rĩkiugaga Karanja nĩ kwendwo na ti kwendwo. Karanja nĩ kũrimithio aririmithirio atĩ ona wathiĩ handũ ũracoka oha ona kũgũrana ndũkwendwo ũgũrane. Utuirie mĩciĩ mĩingĩ ĩrarĩrimithio mũthemba ũrĩkũ. Tũgwĩka atĩa rĩu? Rĩu rĩ niĩ ndoiga mbere Ngai tondu maũndũ maya rĩu macio maranania nĩ maũndũ maya rĩu ngũkwĩraga ma kũingĩra chini ya maji kwambia gwethera mwana kĩrĩi. Akorwo nĩ mwana agĩthiĩ graduation tiga gwĩta mũngĩkĩ. We Karanja na mũkaguo na mami wanyu na cũcũ wanyu thiĩ mũgĩre mwana. Tiga gwĩta Fathermore atĩ magũtware. Tondu nĩ mwathi kũrĩa mwana waku harĩa. Arĩkia thukuru wega ainũka akahũgũya. Mũrega kwĩyũria ciũria icio nĩkĩ? Andũ memenyerere. Nĩkĩ kĩratũma? Tuke mwena ũyũ ũngĩ wa bũrũri witũ. Bũrũri witũ naguo nĩ ũtuĩkire thumu. Niĩ ndaigua kũrĩra. Tondũ ndĩraturwo nĩ rĩrĩ Karanja. Andũ arĩa angĩ othe mũndũ mena gatirũ kao maraina. Ithuĩ tũinaga karĩkũ? Na karĩa gatua kũrũgama ũguo tũringaga kĩongo agakua ta nyoka. Tũtiethĩ ũkamwe tũrĩinaga. Ona waka kũhoya ũkamenya Karanja nĩ kũhoya ũrahoya gatirũ ka Mount Kenya. Rĩu gũtirĩ kanyu gaka koimĩra nĩ mbara gaka koimĩra nĩ mbara. Tarĩu ndaiguire ningĩ mambĩrĩria kũratuĩkire andũ a Mũrang'a matirĩ maruta. Rĩu ndeto icio ciokĩra kũ? Tũngĩona Karanja nĩ wagĩrĩire rĩ tũtikũrũgamie. No rĩu twambĩrĩria tũbara tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ tũreteithia na kĩ? Mũgũtũra mwagagĩtie mũthenya ũmwe nĩ ndĩgwĩte tũke twarĩrie ndeto icio hana njĩra ndikandikĩrĩru. Niĩ ũndũ ũcio nĩ ndaigua kĩndũ. Thank you. Ndũgakĩrakare mũno. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtũthikĩria na Fathermore. Maũndũ marĩa mothe mario haha nĩ mũrũgamo wa Fathermore ti mũrũgamo witũ no guo nĩguo andũ neheana maica make na njĩra ĩyo njega. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku gũkwĩra thiĩ na wega tigwo na wega itige andũ makonana. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ ũtige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole
pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. We are going to get in tutikurathima nja tondu huku nikuo kwanyu turathimaga thiini. Yes, all right. Mugunda nĩ mũirige na nĩguo ũyũ wakĩrigwo nĩ twakĩingĩra. Rĩu uma vanji nĩ twa break rĩu. Na twahoya tuike wa kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũigithia. Jehova na arĩa mekuo thĩinĩ wa project ĩyo mwathani twaũrathima ũtuike wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Ũtuike wa kĩrathimo ũgĩe favor ũgĩe na favor. In Jesus' name. Amen. Thank you.